Nake Elfas Sharaka wa kĩama kĩa UDA aranĩrĩirwo ta MCA mũthure wa ndini ya West Kabras thutha wake kũgĩa na kura 3317 ithurano-inĩ nini. Sharaka arahotire ũrĩa marang'ethanagĩra nake makĩria Bramwell Wasike wa kĩama kĩa DAP na ũrĩa ũragĩire na kura 2640. Akĩaria thutha wa kũheo maratathi ma ũhotani nĩ komiconi ya ithurano na mĩhaka IEBC, Sharaka nĩ orĩtie arĩa angĩ maranyoteire gĩturwa gĩkĩ kũnyitanĩra nake nĩguo kũrutĩra mũingĩ wa wondi ĩno wĩra. As a member of County Assembly for West Kabras Ward of Kakamega County in the election held on 26th day of February 2026. And I know there are those who voted for me, and others had their rights. And this is deliberately, I call upon them that we are going to work as a team. There's nobody, I don't know who voted for me. I cannot choose and detect that this one did not vote for me. I'll be now their leader to serve as their servant with equality and equity. Ladies and gentlemen,